Thauti ya uria wari president wa kere bũrũri-inĩ wa Kenya mzee Daniel Toroitich arap Moi na ritwa ringi uria uratambulikanite ta profesa wa uteti ni mugambo urekũranĩire uteti-inĩ wa bũrũri na onginya kuhuruka gwake umuthi kiroko ugi wake na umenyo wĩgiĩ uteti-inĩ uragucagĩrĩria aingĩ na amwe ao magĩthiĩ kuhoya kĩrĩra. Of them, some of those who are fighting to be presidents suffer from a sense of self-importance. Uteti wa mzee Moi wanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1954 rĩrĩa athurirwo kũrũgamĩrĩra gĩtaro kĩa Rift Valley bunge-inĩ ya mũkoroni na nĩahũranĩire kũmbwo kwa ngwatanĩro ya arutani a Kĩafrika matukũ-inĩ macio na hau niho kĩhumo gĩa kũmbwo kwa ngwatanĩro ya NAT kĩaumire. Mwaka-inĩ wa 1961 Moi nĩathurirwo gũkorwo arĩ mwandĩki ministry-inĩ ya gĩthomo na mwaka-inĩ wa 1967 agĩtuĩka mũnini wa president gĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire nginyagia mwaka-inĩ wa 1978 rĩrĩa president Jomo Kenyatta akuire na Moi akĩoerera wathani ta ũrĩa gatiba ya hĩndĩ ĩyo yathĩte ona gũtuĩka ng'etheri yake maugĩte atĩ we gũikarĩra gĩturwa kĩu rĩarĩ itu rĩa kũhetũka no ĩndĩ aikarĩire mĩaka 24. Ũhoti wa Moi kũiganania ng'etheri yake na arĩa mamũnyitaga mbaru kĩũteti nĩguo watũmire arigĩrĩrie na gwĩtwo profesa wa ũteti na ona gũtuĩka ũtongoria wake nĩwekĩrĩirwo ciũria nyingĩ. Moi nĩ arĩ na mũrũgamo mũrũmu wa matua matiganĩte. I have acquired some valuable experience on the role of parliament and in particular the role of people's representatives in the National Assembly. Moi akoretwo arĩ mũtongoria wa kĩama gĩa KANU kwa ihinda iraya mbere ya kũneana wathani ũcio kũrĩ president wa ihinda rĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na hamwe na maũndũ marĩa aririkanagwo namo nĩ watho ũrĩa ateithĩrĩirie gũthondeka wĩgiĩ bũrũri gũkorwo na kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti ona gũtuĩka aingĩ a ateti matukũ-inĩ macio nĩ mareganire na rĩciria rĩu na mĩaka-inĩ ya 90 nĩ kwagĩire na mogarũrũku na gũkĩgĩa wĩyathi wa andũ gũthondeka ciama nyingĩ cia kĩũteti. Yangu kuwa flag bearer wa chama cha KANU katika uchaguzi mkuu ambao wakuja. Mwaka wa 2002 wathani wa Moi nĩ wakinyire mũthia na akĩendekithia Uhuru Kenyatta kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president na tigiti wa kĩama gĩa KANU ona gũtuĩka Uhuru nĩ ahotirwo nĩ Mwai wa Kibaki ũrĩa wacokire gwathana mĩaka 10. Hamwe na atongoria arĩa makũrĩte kĩũteti rungu rwa mzee Moi nĩ president Uhuru Kenyatta, mũnini wake William Ruto, mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa Ford Kenya Moses Wetangula gatagatĩ-inĩ ga ateti angĩ arĩa marĩ igweta gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria ngũrani ya kĩũteti nĩ monekanĩte magĩthiĩ gũcera mũciĩ kwa mzee Moi thutha wa gĩthurano gĩa 2017 na makĩria arĩa makoretwo makĩonekana kũnyotera gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022 na ona gũtuĩka aingĩ marerigitanagia na gũthiĩ kũmũrora thutha wa ndwari yake no kũronekanaga ateti maretha mũgambo wake wa kũnyitwo mbaru. Karibu Mheshimiwa Rais. Kĩũria rĩu nĩ kana kwehera kwa Moi mbica-inĩ ya kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkũrehe mogarũrũku ũteti-inĩ wa bũrũri na makĩria rĩrĩ hĩtahĩtano ya 2022 ĩrathiĩ na mbere kĩnyitaga thing'a. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.